Ndereba na ikangari ya Lorry ĩno mahonokire ciarĩra thutha wa Lorry ĩno gũte mwerekera na kugutha mĩtĩ na thutha ũcio kugutha na kũmomora nyumba yuma mũkĩra-inĩ wa barabara gũkũ ĩgĩtigia hanyani na marigũ kũingĩra thĩinĩ wa nyumba ĩno. Tũrenda diversion ĩno yeherio arekete ona bara na agĩrĩirwo nĩ gũkwo ikorokete tũtioneke maretinda haha magĩspare. Ene nyumba ĩno matinagurario no tũratarĩria atĩ mũthuri mwene mũciĩ ũyũ okeririo nĩ mũrumo wa Lorry ĩyo ĩkĩgũtha nyumba nake mũtumia wake akumagarĩtie ciana igĩthiĩ thukuru. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ o hamwe na ikari maugĩte wagi wa ibaũ cia gũteithĩrĩria ndereba nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iracũngĩra mũtino kũhanĩka gũkũ makĩũria mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno gwĩkĩra ibaũ njiganu na oho matereba makorio makorwo na wĩmenyereri kuona barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na gĩbii kĩingĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Gũkũ ndĩkĩra mangĩra mahoe nĩ barabara ĩno rĩnenehio tondũ barabara ĩno nĩ nini ũrĩa ngari cioka cingĩrĩte haha rĩ cioka na speed okorwo ti ũguo ĩkĩrwo bump ũrĩa tũngĩhoa ĩkĩrwo bump ĩgĩkinya haha rĩ oka kahora ũguo no gũtũgĩra tũhoe tondũ tũtingĩenda kuona ikuingĩ mwena ũyũ tondũ ona andũ a nduthi makuagĩra haha. Gĩbii kĩingĩ mũno na ndũngĩona kĩndũ gĩkũnene kuo speed yendaga speed kanini ga 20-30. Nakuo itũra-inĩ rĩa kwambĩra barabara-inĩ o ĩno mũthuri ũmwe ũrĩa ũgũtwarithagia ngari ĩno nini akuire hau na andũ angĩ erĩ na ciana igĩrĩ magurara thutha wa ngari ĩno kũguthana na mbathi ya cukuru rĩrĩa ĩkuma kinyuĩro-inĩ kĩa maguta. Ngari ya Fox mũthemba wa Fox ngari nini yakore kiuma maguta-inĩ no ndereba ndiũ nĩ mahenya make uma namo ndanamba kũrora nĩ ũndũ wa wetha ũrĩa ihana aumĩra ekĩrĩte maguta ihenya mũno haumĩra mbathi nayo kumĩte na mwena ũyũ ya cukuru ĩkuĩte ciana igĩrĩ na hauma na ndereba nĩguo yoka cia koraidi nĩ ũndũ ũrĩa auma na speed na mbathi uma na speed moka maguthanĩte. Mwĩrĩ wa mũthuri ũcio twarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Tigoni na arĩa magurarire maramũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio wa Tigoni na amwe thibitarĩ-inĩ wa Gĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.